Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunji gia keri. Haria ngukwirite ati nitugukorwo twina mugeni. Na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio nitukumenyana nake. Na agituhe karugano tondu ngwiraga gutirĩ mundu utari karugano na gutirĩ karugano kahananaga na ka mundu ungĩ na thutha ũcio nĩ egũtũinĩra na thutha ũcio atanoimĩra nĩ egũgĩtwĩra nĩkĩ atũreheire kana nĩ kaũndũ karĩkũ angĩenda gũtũmenyithia kageni. Niĩ ngetũma kũmbĩ pilot na tabarĩra nĩ ya gũkengakenga tũmĩtaga Sunday edition tondũ nĩ mũthenya wa kiumia na ngakĩhoka atĩ tũkũrathimĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie no na rĩu no tũgũthiĩ na mbere gũkũrathima. Njĩtĩkĩria rĩu nyite ũgeni mũgeni wakwa atũgeithie na thutha ũcio tũmenyane nake makĩria. Beth, no ũgeithĩka? Nĩndageithĩka mũno. Karibu sana. Asante sana. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Ona gũkũ nĩ kwega? Thank you. Na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũnjerera. Ti kawaida gũkorwo wĩna mũgeni. Ithe ndũĩ kwĩ mũciĩ worotagwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra. Koguo rĩndĩ ya ndona ndacererwo nĩ mũgeni nĩ ngenaga mũno. Na koguo wĩigue karibu o rĩngĩ na ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Mwĩroreri wa Gikuyu TV, njĩtĩra ũrĩa kwa nĩ Beth Nyoka Fiwa wa Hinya. Nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nguo wa like thĩiniĩ wa program ĩno. Ũke tũkorwo hamwe nawe twaranĩrie 1, 2, 3. Karibu sana. Aya, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Beth, tũkwendaga kwamba gũkũmenya twambe tũmenye atĩrĩrĩ, Beth hihi ũciarĩirwo kũ kana umĩte kũ? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ, Karatina, kũndũ gwĩtagwo Ngurumo. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngagĩthomera o kũu cukuru wĩtagwo primary ya Ngurumo Primary School. Na ngacoka ngathiĩ o nearby o hau hakuhĩ cukuru wĩtagwo Kiangoma Secondary School. Hau nĩho. Na Kiangoma yanakorwo nĩ ũcinĩ maita maingĩ mũno. Tha ici nĩ macenjirie, matiĩtaga Kiangoma, meĩtaga Kĩria. Ĩrĩtwo andũ nĩ rĩrĩ hinya. Nĩguo kĩhinya kĩaimaga thukuru ũcio thutha. Ũguo rĩu nĩ macenjirie rĩtwa. Macenjirie meĩtaga Kĩria. Okay, nĩ mekire wega mũno, nĩ mohegire. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ona tũtarĩ tũrakinya kwarĩrĩria ũhoro wa wĩgiĩ ũini waku rĩ, tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩkũhete mĩeke ya gũka gũkũ Gikuyu TV. Hĩndĩ ĩyo ũgĩthoma kũu guothe wathomagĩra rĩ, waiga Ngurumo? Ngurumo primary na ũgĩcoka ũgĩthiĩ secondary. Hĩndĩ ĩyo yothe ũkĩrerwo, hihi ũini nĩ wokaga mũtwe-inĩ waku kana nĩ waigua ta ũragucĩrĩrio nĩ ũini? Reke njuge makũmbĩ, niĩ ũini ndambirie tene na rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwĩ hau albamu-inĩ yakwa ya mbere rwĩtagwo Matuĩro ndandĩkire ndĩ class 7. Na rĩrĩa ndĩrakinyire thaa ici ndaremwo nginya nĩ kũrũcenjia, so rũraikara rũrĩ o ũrĩa ndandĩkire ndĩ o mũnini. Na ndĩ mũnini ndĩ primary school nĩ ndainagĩra andũ mũno. Nĩ ndirikanaga ndendete rwĩmbo rainagwo Jesu angĩoka ta ũmũthĩ, ngainĩra andũ ndĩ kũu kwĩ break time, ngaina ngaruta iratũ ngateng'era andũ magakena mũno. So ũini ndambirie tene, and of course rĩu ndĩ kanitha, mami witũ nĩ atwarithia kanitha tene mũno nini, Ngai amũrathime. Na nĩ twainaga mũno twĩ Sunday school, ũgakora si nyingĩ nĩ ndatagũragia andũ. So kĩheo ndambirie tene. Na no twende tũruge ikinya rĩngĩ tũmenye atĩrĩrĩ, Beth nĩ wathoma wĩ moko-inĩ ma mũciari, nĩ wathoma nginya secondary, nĩ warĩkia. Hihi ũtanaina rĩ, kana nĩgetha wambĩrĩrie mũtũrĩre, nĩ atĩa wambirie gwĩka, kana nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩambire gũka, kana wathire gwetha wĩra kũna, wathire gwetha wĩra ũrĩkũ? Reke njuge nĩ karũgendo karaihu, tondũ ndarĩkia high school tũrĩ bamĩrĩ ya andũ anana, tũrĩ anana na rĩu tũbuatanĩte ũguo, nĩ wĩte nĩ andũ aciari makorwo na ciana ibuatanĩte. Na ndarĩkia high school nĩ ndambirie wĩra, tondũ rĩu twarĩkia ndũĩ kwa andũ me thutha wakwa, so ndamaheire chance mambe mathome. Ndiathire college tondũ ndambirie kũruta wĩra, na nĩ ndambirie, nĩ ndirikanaga wĩra wa mbere ndarutire wa house girl kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ndĩ mũnini mũno. Ndarutire wĩra house girl arĩ ho 2,000 per month, na ngĩruta mĩeri kadhaa. After that ngĩtiga, nĩ rutĩte mawĩra maingĩ mũno mũno mũno, tũnini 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 tũnini. Ngĩtiga ngĩũka Nairobi ngĩjoin family, my sister, ngĩjoin sister yakwa, tũgĩũka ngĩikaikara nake ndĩ o kũu
ngirekia ngiona wira handu hangi ngiandikwo so ngiandikwo handari hego ngiri ithathatu wa kwendia spare parts so thiete uguo ngirutaga tumaira tunini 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 na ndigivaga up no nyende gukuria atiriri thiini wa muturire waku ni kuri gitiribu wano igati he hindi ndirikanaga gahenoko kana ngaigua ndingire gucoka handu ta hau ringi Todo shiranero sia gai ne siama na nigene shiranero shigaga age kwerera kindu ti kweyugithia kana gwetwa todo eti modo athe gai deithia dikana shoke na thutha nyade onera shiranero siaku gai deithia dikana shoke na thutha Nyade onere shira nero shia Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Kadho shia mwanya mwirole litwendete wa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Nitwaigira dhine wa ikere karige Rea kere dhine wa gisijigia kere Na no tanadhi nabila tukiradhi maguwa ni mwge ni wito mundu kutuwa beth Na no wake igwa hale oimete Nano wake igwa ni yage twira dhino wa mutulira wake Hale ya alirikanaga muno na dage enda kusho kaho Ni hale ya edagia usuru miakoine Na nima adu maka mrorogu maka mwuria we nikie wage ite ugyo kakutu edeli usuru Gugu onawe ni hale hadu adu mwale ukonyo ruria No ni atiriri hau tiho ugo tura gainole kusejeri ya mutulira Tareketo dhina abere na rogano wake luigie weini Nekata tuigwe na guokana weini wake ni ugite nami abato na mikuruko Todwe haha ni ya gutuira kakwirate ugeda kukoro ugetuari dhia Vye kwa Facebook ukore page yeta kwa Gikuyu Television Na kere no ari tuira kore ya onekaga Na hihi agituhe nabayake ya dhimu tukire kire ya mudu kutuwa bebe Ndiku nituke wini tutigaya na wini ulea Ndiku tuite ni wini nagaru ibo Kiharo na mudu kutuwa standard ijero keka murigo Rita kwa my brother Na siandaiga kena muna wadukuru Nuri rito da kumenya atiriri Ni haha kinya nega dhali unyebo isi siyaku Wabili ya kutuga siyaku Ule utiga kuhina siyene Na udhia studio na rekodi Areke juge makubi Hale ya daki nyiria tinikuwa Nigu rekodi siya Kwa tau daki liyo na shio Some of them dare na shio by that time Nida bitaku ikaniria Unito aduri wako aduri na beshari Nigu ikaniria unito aduri na beshari Yaku udhia studio But niu hale ya daki wikine ndagi ya nawe ila stable Wira ula hota ugehota kufinance At least ona kurekodi Mbori mwe Niho dadi re studio That is last year Last year kia biriri ya kia last year Hau niho dadi re girekod Luiko luakwa ruwa bere Na nida ata idhiri hiyo kuhewa besha ni my brother na mtoge wakwa makihe besha at least gihota kurekod rwabe ni nde rekode ile but da record rwabe ni makiona hii haya ni uko rekod so makihe besha makini support gihota kurekod nyebo inya after rwabe ni rekod immediately the same month girekod nyebo isho iginya so hau niho da record ile last year nano nyere kumenya atiriri riwe ukigira winini re no wa giteithe katando no na mudu guko he besa kana andu me guko he besa sia guthi studio ni challenge ile ku ukiuga wacemanire nayo
challenge ni ati dio studio dio mm-hmm. ndaguthiaga so urathi undu utari wona mm-hmm. na but me thank god todo ni dagire at least my elder brother ni akuretwa recordete nyimbo hau kafere so at least yari na idea ya ni ani guide did you understand them uno kuthi studio mm-hmm. kana kumenya maundu ma studio todo ni ani guideire uria uthiaga na mbere mm-hmm. so did you understand them uno but now after ku record mm-hmm. do ku market ni kuo kwa challenge ku market na kuheana nyimbo hiyo ni odijiwa yale challenge yako na todo ya nyimbo dio imodo tv ni dio imodo radio ni so kwetha njira cia kuheana nyimbo hiyo no juge ni yale challenge na nikuli na ndo waingie na umangi ugatiriri ni ndare kodire rwimbo ona ruikarite miaka ire kana itatu no na ni challenge ire igiuga ni ati di dona gaciraga guthie either tv ni kana radio ni mudu toci ure uri oguo ri otogo wagereire challenge teyo hihi ungimwira atia ndikimwira ihinda ria ngai ni rio riega niguo ihinda ria ngai no rio riega na thairia ngai afagite undu waku ni ugo gakinyanira because sometimes ni ukoraga andu angi magathima kaheana mbeca magathima gethaje na nyimbo citiri tha so ndikimwira eterere ngai kana eke part yake wa record maigwa ku station ikoragwa guku ku station ikoragwa guku twara niguo twara mahe interest tigira ngai ndugetikire kugiginyana ati extra itali hoti waku ikaginya hari ungihota wa record rwimbo record ni sawa record rwimbo rwega rwimbo rwina kiria quality iria njega ciendekanaga station ine after that to our station ine after what our station ine tigira ngai guku ngi thengi muno watwira ni last year niguo wa record rwimbo rwa mbere ni mweri uriku mweri wa keri hi gatagatika last year mweri wa keri na mwaka uyu riu tugituri mweri wa kenda ri ni ugite kanyaga ku record rwimbo rungi ni kita kanyanga ku record ko igere na ruru ra recordire uranwitire atia darwitire matuiro matuiro na ru ciraniro no nyende gutuhutiri hare kana tigututhuteria gututhatha urira gutwira matuiro ni turakiigwa kigo kiu ri mundu mugiko ni aranyita kigo matuiro ni kuuga atia no nyende utwire ni ndumiriri iriku urenda gikinyire muthikiriria wa nyimbo ciaku okay well ku record ro matwiro darutete tene tondu kwa happeniria ati nyimbo ya dai nation nicio dabire ku record di niki matwiro atigirwo thana ro rwairo wa mbere fiu no ni wotu ahotie ku record taishi no ribo matwiro rugaga rwaragi horo wa ati ngai kuti undu atoi witu na di da ngiandika rwimbo ru ndandikaga tondu he kigeranio gia twetaire kia muk primary school na riu he andu igua makiwa nine nie ngwambia nine nie ngwika atia no riu ndandamira ngai niwe uyu no akwambia so god gave me rwimbo ru tha icio ngimenya ati guti undu ungigerera muturire ni ngai atoi kirikanio kiugaga thiini wa ibuku ria aroma ati ni atu predestinate kana ni oi ni atu wi mbere ya nginya thi yumbu therefore matwiro rugaga ona mari uragerera ona ngikoro rathira ku ngai ni oi so umiriria ngai ni warathi hamwe nawe no nyende gukuria ni tondu atwira challenge iria wasemanirie nacio ni kwaga njira ya ku market nyimbo ciaku no nyende gukuria atiriri o miaka iyo riu ati mikinyuire no ne kirorete no nyende gukuria atiriri ni kawega kariku ungiuga kana ni undu uriku ucio ngirahira gukoro wi muini Odure kira hera ukoro de mwini ni ati ni drawaga andu nginya matoi ngai niguo ucio ni ndura munene muno ingira hera ukoro de mwini ati ona ingithie crusade handu kuina kana athie kanitha wiboro uno ruhutie mundu na umbire ahonoke undu ucio niguo uria munene muno ingira hera ukoro de mwini ati no soul ina kuja itoi ngai yaigwa rwiboro no ende kumenya ngai uyu nu ucio niguo ndu uria munene muno ingira hera ukoro de mwini Vegio mirali bitotendete wa Gikuyu TV muri wa Mugikuyu turathi na mbere wega na tafarira ya gukenga kenga Sunday edition twi na Beth wa hinya ari mugeni witu na riu ngwenda tuikirie na rwimbo rwake rwitagwo kirathimo ni ruo ndirenda atuhutirie ni getha tuikirie na tuhutirie kirathimo kirathimo kya Murungu mwene hinya etireme hakaka na imenyano agegotire rathia kurore Motorere wakuagaruruka wamwehoka nokurathime todo wendo wake duregethimi wamwehoka nokurathime todo wendo wake duregethimi Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Gado sia mwanya mwiro ri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugatiya muno tugacokeria gado
nitondu turamenya ni ceceni nyingi utigite no ugathura ceceni ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu no kamite ceceni yaku na riu twaingira ikirekaine ria muico ria gicinji giki gia keri nigatha jehore mundu ugwitwo Beth nitondu muthenya wa umuthi ni njui tu ena mihango meingi na ni njui ona we ni gukumenyithia ni mihango yake na tondu ndikwenda acererwo ni ngwenda gukorwo ngimuhe kanya gaka nigatha atwire kiugo kia muico kiria angienda gutwira mundu ugwitwo Beth and tondu ni ngwenda gukuohora gado cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twaingira muyo arokurathima na ni ngucokeria andu a PCA gado PCA pipeline ndu wa ukoro kunyitirira ni ngucokeria family yakwa gado my mom my dad na atu ciaranirwo nao Jehova Ngai wa moyo aromurathima na ne guga umuthi dina event umuthi thainyanya dina event hali ya pipeline PCA pipeline embakasi embakasi how Taj Mall kanitha itago ya PCA pipeline kumata mugwaja ndila launch my very first album how ni hotu la launch kumata mugwaja ne gumwali kainyothe muke tunyitanire hamwe na inywe muke tu celebrate uria Ngai wa moyo ajikeire muke tukene hamwe uka na ungienda kunjariria ni ngwe kwira namba yakwa ya thimu ni kibugu mugwanja imwe 0710 822 448 no uginyire neyo na no uginyire na mutambo wa Facebook jitagwo Beth Wahinya Ministry Beth Wahinya Ministry hiyo ni page yakwa na YouTube ni Beth Wahinya Beth Wahinya andike ryo boss yera nero kana kirathimo unaona Beth Wahinya nishigoko nishigoka hau ni njui wodo ungienda go hi gukoro kigeithia umwe kana eri tu na makirio ginya ari mena kure gicagi ni maji doreire ni kugeithia andu othe a Nyeri andu othe a Karatina na andu othe a Ngurumo mwatha ni agocwo ni kugeithia aciari akwa mari Karatina mami na dad Alice Wahinya na dad Wahinya na aria tuciaranirwo nao aria othe me Nairobi ni kugeithia PCA pipeline youth na ngeithia kanitha yothe ya PCA pipeline ni kugeithia Bible study pipeline ni yaro murathima muno thank you muno na magocio watwira ni muthuranire we kuria waiga ni pipeline embakasi pipeline PCA na ndaigwa he molo wa gweta hau waiga Taj Mall we Taj Mall ona uria mudo PCA eko ya gukwirira thank you muno na ni ni ngwikinyia kuo ngwo ni tukonana kuo waiga namba yaku ringi ni 0710 822 448 thank you muno mudo gwitwo Beth na otoguo Ngai agutethia woka guku ungikiona mudo ungina ku uraturura agite njira ni wega utwike kirathimo he mudo ni tondu ni mbegu gukorwo gukihanda koguo ngiigwa mudo roreria gwa Gikuyu TV na ni agite njira kana mudo roria nyimbo ciakwa cingithakwa atia mitambo-ini ni wega munyite guoko umurehe guku nigetha onake akenere kiheo kiu giake nie na ni ndakena ni tondu wa kunjerera na ngwendithirie uhotani igongona riaku rigacire na ringienda ugacoka guku gucokia ngatho ndakena muno ni guka Gikuyu TV this is my first TV guka iyo ni ngu record ndaiwa moyo arakurathima muno ni undu waku ni host ni ngatho ni ndanyiha muno gukorwo ndi guku Ngai wa moyo amurathime na Gikuyu iture amen na ni ndakena muno ona ni uguo aiga ati ni TV ya mbere no na ni ngukwira ati giki no kiambiriria riu Ngai ni agutwara kundu kungi kuingi na no ni uri uka guku ringi kuga ni ma kuma hindi njiraga Gikuyu TV ni nyonete Ngai thank you muno hena rwimbo ngwenda utuhingire na ruo rwetagwo roho wakwa nigetha ngikuohore roho wakwa waiyoretwo ni irima iria itamenyanite na Mwathani twamenyana gicenjia kigarura
Mutorera wakwa kigia na thayo Mutorera wakwa kigia na thayo Roho wakwa waiore tone iramai Dire tamenya nete na mwadhani Twamenya na gisaji ya kigarurai Mutorera wakwa kigia na thayo Mutorera wakwa kigia na thayo Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.